Thaa 5:30 cia kiroko, njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi na mũingĩ marika haha mũcongo-inĩ wa Dedan Kimathi, nyĩmbo cia gũthathaiya mwene Nyaga oro ũndũ ũmwe na mahoya magĩthiũrũrũkaga mũcongo-inĩ ũyũ ciagwa igũrũ. Thabarĩ ya kiumia na mĩnoga ya thikũ 6 ya ũraihu wa kilomita 130 ya nginyo cia Mau ya gũtuĩkania kaunti 4 nĩcio Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Nyeri ĩrĩa yambĩrĩirie mwena wa Rari ĩtuĩkanĩirie Njabinĩ, Kinangofu ĩgereire mũtitũ-inĩ wa Aberdare nginyanagia Karuna-inĩ gũkũ Nyeri harĩa Dedan Kimathi wa Waciuri oragĩirwo itirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njamba cia Mau iria cirathi cikĩrũngagĩrĩria werũrũgano rwa wĩyathi. Era rĩrĩ yũkĩte thutha wa gũkorwo tũrorete history ya Mau arĩo aciari aitũ arĩa mahũranĩire wĩyathi na tũkona tũtirĩ na history twĩnayo njega, tondũ mũthũngũ nĩwe wandĩkire history ĩrĩa ya Mau na mũthũngũ ndangĩandĩkire history ya andũ arĩa akoretwo akĩhinyĩrĩria. Koguo tũgeciria tũmĩambĩrĩrie rĩngĩ na tũgĩũke tũgĩcaragia kĩrĩra kĩu kuma kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Na gũkũ bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 58 ya wĩyathi, njamba ici irauga mĩingĩ ya mĩhĩtwa na ciranĩro marĩire marĩ mĩtitũ kũhamũrithia nyakerũ ciaya kũriganĩra na kũhuka oro ũrĩa Mũgĩkũyũ arathi ehereire thingira-inĩ wa iregi makĩenda rita rĩrĩ merũhĩrio ciranĩro mambura-inĩ ma thigũkũ ya Jamhuri. Kĩnyua wa Ndũgĩre nĩ ũmwe wa Mau arĩa maragirĩka nĩ ũndũ ũyũ. Icio nĩ ciĩranĩro itarĩ cia kinya. Icio nĩ ciĩranĩro itarĩ cia kinya. No gakinyia. Mwana nĩ athiĩ gũtiga wĩra. No tũrĩ nake. Ũrĩa ũgakinyia ciĩranĩro icio rĩ. No. Thabarĩ ĩno na ĩrĩa yohithanĩtie matigari ma Mau kanitha na athuri a kĩama ĩtirihĩtwo na itugĩ 3 nĩcio kuogothora kĩrĩra kĩa mũthũngũ, kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũhunjia thayũ kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Joe Gacoka nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ gĩa cienyũ cia wĩyathi. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ rũgendo rũu rũkoretwo rũrĩ rũritũ, no nĩ tũkoretwo na ũhotani mũnene mũno, makĩria kũrĩa tũkoretwo tũkĩrarĩrĩra ona kũndũ kũmwe nĩ tũkoretwo tũkĩrara mũtitũ-inĩ thikũ 2, na nĩ ũndũ wa Ngai gũtũteithia nĩ atũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. David Kuria nĩ abitha wa marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ya Kiambu na aratarĩria moguni marĩa merĩgĩrĩire harĩ thabarĩ ĩyo oro ũndũ ũmwe na mamwe ma mathĩna marĩa maragereire hĩndĩ ya thabarĩ ĩyo. Tukĩonaga kũrĩa maikaraga, tukerwo Kĩrĩita ta rĩu nĩ mũtitũ ugĩte Kĩrĩita kũrĩa itarĩ ikaraga kũrĩa maikaraga, tugoka tukona kũrĩa marĩaga kana kũrĩa marutaga irio ciao, tugoka guothe tukona maĩ marĩa manyuaga na nĩ tuonete kwĩ maũndũ matandĩkirwo, tugacoka tugakora kinya kũrĩa Kimathi akorirwo agĩcirithio na nĩ turonire na turerwo history yakuo. Icera rĩa njamba ici rĩũkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa aikari itũra rĩa Karuna-inĩ gũkaĩra thirikari nene gwaka barabara ĩrĩa ĩrĩhotithagia andũ gũkinya harĩa Kimathi oragĩirwo na harĩa mũcongo wake wakĩtwo arĩ ta njĩra ya kũmũririkana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Karuna-inĩ gĩcigo mbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.